uniache hadi mwisho wa damu. Ulisema uniache, alisema akuache hadi mwisho wa damu. Neno kama na magoro mako tu. Yeye ni mwaminifu. Zidi kuweka imani yako kwake Bwana hadi sasa hajakuacha. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniache. Hakuachi. Ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani kwako ewe Bwana. Niahidi ewe Bwana uniache. Mkumbushe, tumwambie uliniahidi uniwache. Mwisho wa dahari ulisema uniache. Ulinisema uniwache. Ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote. Naiweka imani yangu kwako Bwana. Uniache. Uniache hadi mwisho wa dahari ulisema uniache. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi naiweka imani yangu kwako ewe Bwana. Mwambie tena, uniahidi ewe Bwana uniache. Mwambie ndukariganirwo tu thogoro uyu ndari ha muthenya wa umuthi. Thogoro uyu ndari ha ndukauriganirwo. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mathaa macio manana ndihika. Reke ndukana mariganirwo. O wewe Elizira ndi hamwe nawe. Hadi mwisho wa dahari ulisema uniache. Riania nani tweka mwihokeku harĩ niĩ Ngai. Ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ndipo ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Mwambie uliahidi uniwachi Bwana. Mimi naiweka imani yangu kwako Bwana. Wewe ugaga muthenya umwe no ta miaka 10,000 harĩ we. Na miaka 10,000 no ta muthenya umwe harĩ we. Ndahoya tu wandike ũndũ ũyũ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nyandĩkĩra muthenya ũyũ ibuku-inĩ rĩa kĩririkano tu. Wakenio nĩ igongona rĩrĩ rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndipo ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mathaa maitũ manana. Mwĩre tu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mathaa maitũ manana. Mwĩre tu ndagũthaitha mũthenya ũyũ tu. Igongona rĩrĩ rĩakwa rĩtĩkĩrĩke harĩ we. Igongona rĩrĩ ndaruta rĩa repentance.
ndoya mwihitwo ngimwera ndahoya tu muthenya uyu ndugakorwo ni watuhu mathaa maya matigakorwo ni matuhu mandike handu aria turanyitanira thiini wa Theophilus TV thiini wa Facebook thiini wa YouTube ona aria turanyitanira thiini wa kigongona-ini Theophilus Church Njatha-ini ni kurikiriria turarikiriria mathaa maitu manana mwire tu awandaguthaitha ni mathaa ma kwambura hema mwire tu ndaguthaitha igongona riri ritikirike hariwe reke mathaa maya manana metikirike hariwe reke matigakorwo tu ni matuhu ndaguthaitha ikaya riakwa ritigakorwo ni ria tuhu we urauga mato maku matiri njinga we urauga moko maku ti makuhe we uratwira turikarike na ni ugutuhingurira uratwira tukumathie na ni tukuona urauga tukuhoya na ni ugutuhe we uratwira tukumathie na ngoro citu ciothe na twakumathie ni tukucemania na hinya waku we niwe tuoka gukumathia na niko turakuhoya igongona ritu rikorwo ria gwitikirika uria urauga thiini wa kuguhuririo ati mahoya ma andu aria athingu matukanagio na ufumba ugacinirwo aria haku kigongona-ini nayo ndogo yo ikagera hari we na igagukenia muno reke mahoya maya makorwo hamwe maria magucokaniririo umuthi maria ugucinirwo ufumba maria magukenia ngoro yaku maria magucanjamura ngoro yaku maria makururumukia ngoro yaku maria magutuma ukene wikarite kigongona-ini giaku reke mathaithana makwa makorwo ni magukorwo magutukanirwo hamwe na aria athingu ati aria magugukenia muthenya wa umuthi aria magugucanjamura muthenya wa umuthi aguthathaia muthamaki mwene hinya wothe gagutugiria muno makiria gakunenehia muno makiria ni ihinda ria guthaithanirira mathaa macio maku manana ira Ngai ndakuhoya tondu mucukani ndagaga undu wa guthi gutucuka mucukani ndagaga undu wa guthi gututhitanga naguo mbere yawa mwire ndaguthaitha tu ni njui ndi mundu na ndi mundu wa methaia maingi ui Ngai ndugetikire igongona riaku rikorwo riaku korwo ria tuhu ni njui ndi mundu na ndina mauthu makwa ni njui ndi mundu na ndina mawonje makwa ni njui ndi mundu na ndina weaknesses ciakwa kiria tu ndakuhoya tondu ni njui shaitani ario Ngai magithi gucokia riboti uria gwatinda ni njui shaitani agukorwo hau ona kihiane mathitanga muthamaki mwene hinya wothe ndaguthaitha tu njigwire tha reke tha cia mutharaba cinjigane reke tha cia mutharaba cinjigane reke tha cia mutharaba cinjigane thaithanirira utungata waku wa muthenya wa umuthi ndugakorwo watu ndugakorwo ni watu ndigakorwo no mathaa twahetokia ndigakorwo no ihinda twarehetokia ni tuhingire maundu maingi tuoka thiini wa gikaro giki tuhingire mawira maitu amwe tutigire ona micii itu twatua matua turugamirie maundu mange twathura guka nyumba-ini ha Ngai mwire Ngai ndugetikire muthenya uyu waku korwo watu muthenya uyu korwo watu uyu njagurire wa gutinda under your presence jaine ciaku ndaguthathaiya ndugetikire tu Ngai twaguthaitha ndugetikire ukorwo watu twaguthaitha tu Ngai twaguthaitha ndugetikire tu twakuhoya tu ndugetikire riri turarikiriria mathaa manana 8 hours twikarite rungu rwa princess yaku ti kuma turauma princess-ini yaku
no nĩ karĩko karĩa tumana kotoria wa ina karĩko na Jakubu agĩikara akĩgiana nawe ũtukũ mũgima akĩhoya ũmũcenjerie rĩtwa. Kwĩna mahoya maingĩ twahoya, kwĩna mathaithana maingĩ twathaithana mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo no wende Yesu, korwo no wende uninere thĩna makwa mothe. Korwo no wende Yesu, korwo no wende ona niĩ no niĩ magoma ya Jesu. No ninere muthenya wa ũmũthĩ mwĩra rĩngĩ korwo no wende Jesũ, korwo no wende So corona wede oni dere wadina makopore corona wede so corona wede oni dere wadina makopore. Hallelujah wede
ndukareke nyinoke tuna maundu jikarite na moko ihinda riraihu nikio nyambatire Shilo njoke njamanie nao wacemanie na kiriro kia Hana ndwarekire inuke uguo Mwathi Jesu ne arahetoka akiguithia mbere yake agicoka akimwira Mwathi korwo no wende no nie korwo no wende Jesu korwo no wende onine mathina makwa mothe korwo no wende Jesu korwo no wende ona niĩ no nyende ũhonie maũndũ maya one hallelujah korwo no wende Jesu korwo no wende onine mathĩna makwa mothe korwo no wende Jesu korwo no wende ona niĩ no nyende ũhonie maũndũ maya one mwere tunare korwo ene njokire guku njihũrĩtwo nĩ mango njokire guku ndirikĩte mango maingĩ njokire mango mahotete njokire mango mandindĩkĩte korwo no wende ndũgetĩkĩre njoke na mango maya mũthenya wa rũciũ no ũnjĩre tũrĩa werire Sara ũmwĩre atĩ ũkĩra tondũ ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ hamwe nawe ũngĩ nĩ promise Ngai wĩ hamwe naniĩ ũngĩnyita guoko nĩngũnyinya wanyita guoko nĩngũkinya wanyita guoko nĩngũkinya ndigũcoka na mango maya ndikũhũndũka na mango maya ndigũkua mango maya rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemanirie na mũtumia ũrĩa warĩ mũtumia wa ndigwa athiĩte kũhurũkia mwana wake mũtumia ũcio arĩ na kĩeha kĩingĩ mũtumia ũcio arĩ na maithori maingĩ mũtumia ũcio arĩ na kĩriro kĩingĩ nĩaumagarĩtio nĩ andũ athiĩ athike mũrũwe ũrĩa warĩ tu wa mũmwe na arĩ mũtumia wa ndigwa no hĩndĩ ĩrĩa Jesũ acemanirie ũgĩtĩria mathiko ũkĩhũndũrĩra mũtumia ũcio gĩtheko ũkĩmũhũndũrĩra mwana wake ũkĩarĩria mwanake ũrĩa wakuĩte ũkĩmũhũndũrĩra mũtumia ũcio agĩcoka akĩinũka ainũkire na mwana wĩ muoyo ainũkire na mwana aronoete ũgĩtĩria maithori marĩa mũtumia ũcio arĩ namo ũkĩmamũgiria ruo rũrĩa arĩ naruo ũkĩmũgiria andũ rĩmwe nĩ matũthumagaragia tũgĩthiĩ gũthika maũndũ maitũ marĩa tũtigĩtie andũ rĩmwe nĩ matũririthagia hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũthika maũndũ marĩa tũrarĩ namo makuĩte maũndũ marĩa tũratigĩtie hĩndĩ ĩrĩa makua andũ nĩ matumagaragia andũ nĩ matũheaga pole mũthamaki nowe wacera nĩ kwarĩrio waragĩria indo iria cikuĩte thĩinĩ witũ cigakorwo cia kwarahũka cigakorwo cia gũkĩra rĩngĩ wendo tumagaragie tũthi tũthike wendo tumagaragie tũthi tũthike wendo ĩtĩkagĩra tũthike we nĩ kwaria waragia muoyo we nĩ kwaria waragia muoyo we nĩ kũhũndũra ũhũndũraga kĩeha ũgagĩtua magigi ũkahũndũrĩra mũndũ gĩtheko ũgakenia mũndũ rĩngĩ mũthamaki mwene hinya wothe nĩ twagũteithagia nĩ twagũthathaia mũtumia ũcio nĩ aumagarĩtio nĩ kĩrĩndĩ athiĩ athike mwana wake wa mũmwe na arĩ mũtumia wa ndigwa nowe hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire ti kũmumagaria wamumagaririe athiĩ athike mũrũwe hĩndĩ nĩ kũmũriũkĩria wamũriũkĩirie
ende ne gucokia wa muciokeirie muoyo andu ni matumagaretie tuthike ciana citu cia momwe andu ni matumagaretie tuthike mawira maitu arata ni matumagaretie ende ria tuthiite guthika micii itu no twaguthaitha tu we ui tukuriukia we ui kwariria mahindi momo we ui kwariria mahindi momo we ui kwaraniria na gikuo we wateririe mathiko we wateririe kiha kwa mutumia wa ndigwa tucerere kirindi kiria gitumete thutha gitumagaritie no gutuinithia ciratuinithia nyimbo cia kiha ni kuomboleza wanaomboleza pamoja nasi lakini hawana uchungu kama ambao tuko nao wakati tunaenda kushika vitu ambavyo vilikuwa vimebaki vyetu. Ndiye mundu arathika kamwihoko kali aratigetie ndiye mundu arathika kamwihoko kali aratigete kamuti kale karonekanaga ati niko gakurehe kiruru gagakoro kamuti kau nigarekia gutemo we waingirire thiini wa yubu ukiuga ati ona muti watemwo we ni waingiraga thiini wa githuke no gatuma githundure ringi niwe turawita mwara weno yomuthi turawita miero hino yomuthi turawita miero hino yomuthi turagweta miero hino yomuthi turagweta miero hino yomuthi turagweta miero hino yomuthi we turagweta miero hino yomuthi aria maragia rugano rwa Lazaro ati ona thania ninete matuko mana ati ona ne kununga aranunga andu ni maretie rugano rwito andu ni maheanete rugano rwito no matioine twicira matire maramenya magoro maito ni makinyithirio cira matire maratahuko toikere maine ni guthaitha turathaitha hawa ni tuheawa ni ugukinya ihinda riria riagiriire ndukwenda kumaka ni maundu maina atia maranunga no warikia kuingira ukuga ni thengerio higa Lazaro nake akuigua mugambo waku ayukire oguo niguo gwariria maundu maria makuite thiini witũ Jesu Kristo oguo niguo kwariria maundu maitũ oguo niguo kwariria maundu maitũ oguo niguo kwariria maundu maitũ ndukwenda kumenya maranunga atia no ini ni kumariria na ni magukoigwo ni twaguthathaia ni twagutugiria ni twakunenehia muno makiria twambararia ritwa riaku na twarinenehia muno makiria watuma we wakira maguru maitu hinya twaguthathaia twaguhambararia kumahindiria mathaa maitu makinyire makuingira rungu rwa mahoya kwihinga kuria nako na kunyua niguo tuthaithanire ni ukoretwo hamwe na ithuĩ muthamaki mwene hinya wothe we niwe wekira maguru maitu hinya we niwe wekira tunua twitu hinya we niwe wekira mĩĩrĩ itu hinya ni thengio ni twaguthathaia ni twakwambararia twacokia ngatho ni twacokia ngatho ni twacokia ngatho ni twamenya mahoya tuhoyaga maithori turiraga ti wira watu
geithia mundu ria muriganitie nake ukira na iguru wihe hinya geithia ria muriganitie nake mwire mwathani agocwo mwire thengio ni kwiyumiriria na Ngai agwike wega geithia ucio ngimwire Ngai akurathime no mwire thengio ni kwiyumiriria mwire nitugutoria tondu Ngai e hamwe na ithui Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni mwihokeku Ngai ni twagucokeria ngatho ni ihinda riu watuhe tugitonya ikereka-ini riri ringi twahoya utugi waku na wega waku na tha ciaku ndaneana ndungata na ngombe ya wira waku our Archbishop John Githiri guoko-ini gwaku ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru ndahoya uthamakire ngoro yake na meciria make akĩarĩria kanitha wako ndaneana kanitha ũrĩa andũ arĩa othe twĩna thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Jetha-inĩ our mother church arĩa twĩna thĩinĩ wa Theophilus Television our members the Theophilus online members onao ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo makanitha maya matatũ kanitha ũrĩa ũrĩ gũkũ physical kanitha ũrĩa wĩ online kanitha ũrĩa wĩ TV-inĩ makanitha maya mothe matatũ mara represent ũtatũ mũtheru thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twagucokeria ngatho nĩ ihinda rĩrĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku ndarathima kanitha wa online arĩa marĩ nja wa bũrũri na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ TV-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ũtũrĩithie ũtũgitĩre na ũtũmenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thengio nĩ watũhe ihinda mũthenya ũmũthĩ twatinda tũkĩhera igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mothe twĩkĩte ona mawaganu marĩa tũtigĩtie tũtararirikana twagũthaitha Roho Mutheru ũtũthaithanĩre Ngai Jesu Kristo ũtũthaithanĩre gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũtwehererie mawaganu na mawĩhia macio twĩrirĩirie gũgũkenia gũtirĩ ũndũ ũngĩ na gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe me haha nĩ kũrĩ angĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua no merugo-inĩ me mbara-inĩ ndamahoera thayũ na ũtoria na gĩkeno ndũkareke makiuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mĩtũrĩre yao remain the same ndamahoera ũtugi waku na tha ciaku kũrĩ andũ me haha na ciana cia itirĩ na gĩa kũrĩa ona matiũĩ mekũmakĩhe kĩhwainĩ kũrĩ me haha mena fees balances nĩ tondũ you are our provider Jehovah Lord and I know and I believe that you will make a way for them Jehovah nĩ tondũ wa ũtugi waku twagũtĩa mũno twakũgoca na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũtheru Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na manene na no egũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene nĩ njũĩ twerekereirie kũrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ Paulo aroigire nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Kristo ũrĩa ũheaga hinya na ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mothe kũhetũkĩra Kristo ũrĩa ũtũheaga hinya nĩ egũtũhotithia na nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Daudi aramwĩrire atĩ ngoro yakwa nĩ nakũu kũrĩ we ndĩmĩroretie na ithuĩ ngoro citũ tũcirorie na kũrĩ Ngai nĩ tũramenya mĩciĩ-inĩ gwitũ gũtiagĩte tũmathenya ũguo no twĩhoka Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele oh nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele nimekukimbilia Bwana nisiaibike milele nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele oh nimekukimbilia ewe Yesu nisiaibike milele nimekukimbilia ewe Bwana nisiaibike milele nimekukimbilia
nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Mungu, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Haleluya. Asio kama la dola hidi ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Mere mahore tha icio ingi. Pole. Bwana asifiwe sana. Huburia Jeremia 31. Jeremia 31. Wakinya houge amen. Haleluya. Nimwakinya hau. Na ndinaigua muiga amen. Nine nitari ndirakinya. Bwana asifiwe sana. Jeremia 31 ndakinya ho. Ndiretekia Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ andũ igana meriragĩria kũhunjia kana kũrutana kiugo kĩa Ngai. Atĩ nĩ ũroraga ũkona ingĩkinya level-inĩ ĩrĩa ya gũtungata kũhunjia, ingĩkena mũno. Toyai moko manyu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Oyai moko wega, tiga ikuoya guoko ũguo. Ta rũgamai mũndũ oete guoko gwake na igũrũ. Haleluya. Hĩndĩ ya mahoya nĩho iheo ici igayagĩrwo. Rĩrĩa andũ mambatĩte kĩrĩma. Tondũ kĩrĩma mũndũ ndaharũrũkaga ũguo. Nĩ ũharũrũkaga na kĩheo kĩrĩa Ngai witũ angĩrekereria igũrũ rĩaku. Na kĩrĩa wĩriragĩria. Tondũ wĩ mũndũ wa Ngai ndegũgĩtwara haraihu, nĩ gũkĩrehe hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mutigetige kuga amen ihũtu. Mutiuge amen ĩna hinya. Amen. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo, magai ma Jehova matikwaga gũtũkinyĩrĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkũruta ngwĩre, ũngĩenda kũnyita Biblia wega na gũtaũkwo nĩ maandĩko wega, nyita verses iria ciothe ithomagwo rĩrĩa andũ me kĩrĩma-inĩ. Tukiambĩrĩria handũ hana, tũgĩthoma ũndũ mũna, tukĩruta ũndũ mũna. Ũndũ ũcio ndũngiuma meciria-inĩ rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ. Tũgĩcoka ningĩ rita rĩa kerĩ, tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia 31. Tũgĩthoma ũndũ mũna na ngĩnyita ũndũ mũna. Mwathani arogocwo. Ũthiaga ũkĩongagĩrĩra verses thĩinĩ wa meciria maku na thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũguo no kĩaria gatagatĩ-inĩ ka andũ, ũkoragwo ũrĩ na ũndũ ũngiuga na nĩ ũkoragwo na kiugo gĩa kwaria. Tondũ nĩ ũraririkana verse na yugĩte ona twathomire ũhoro wa Esara 10, nĩ twahutĩirie ũhoro wa Thama 17, na rĩu ningĩ nĩ tũkĩte tũkahutĩrio Jeremia 31, no ndĩrenda tũthome na njĩra hũthũ mũno kamũra-inĩ ga kuma 20. Mwathani arogocwo. Na tũthome nginya 21 nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, anga Efiraimu towe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Verse 20. Jeremia 31 verse 20. Mũra-inĩ wa 20. Toiga thutha wakwa, anga Efiraimu. Tacokerai. Anga Efiraimu towe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Towe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Anga towe mwana wa rwendo. Nĩ ũndũ rĩ,
ona haria njaragia kaingĩ ndeto cia kũmũkĩrĩra rĩ, no ngoragwo ngĩririkana ũrĩa ndĩmwendete. No ngoragwo ngĩririkana ũrĩa ndĩmwendete. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio ngoro yakwa nĩ gũtangĩka mũno nĩ ũndũ wake, na ti itherũ nĩ ngamũiguĩra tha. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na ti itherũ nĩ ngamũiguĩra tha. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo rĩ, twĩ kĩrathimo-inĩ gĩa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Efiraimu maciarĩtwo na mwanake ũngĩ wetagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Maciarĩtwo na ũ? Na Manase. Ciarĩ ciana ciaũ? Na ndũngĩramacokeria. Bwana asifiwe sana. Efiraimu maciarĩtwo marĩ erĩ, na maciarĩtwo na mwanake ũngĩ wetagwo Manase, na maciarĩtwo nĩ Jusufu. Jusufu arĩ mwana wao. Joseph arĩ mwana wao. Jacob arĩ mwana wao. We Bwana asifiwe sana. Isaac arĩ mwana wao. Rĩu hau nĩ njũĩ, hau nĩ hahũtha. Hau no mũcokie inyuothe na tarĩ rwĩmbo, na Ngai amũrathime. Ĩro cio mũriganĩtie ndũgetigĩre ona wagwa rũciũ ndũkagwa. Ndĩrenda tũtare. Mwathani arogocwo. Kuma harĩ Efiraimu maciarĩtwo na Manase, na maciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo atĩa? Joseph. Bwana asifiwe sana. Joseph aciarĩtwo nĩ mũthuri wetagwo atĩa? Rĩu nĩ rũciaro rwa kaigana? Tatarai wega. Manase na mũndũ ũgwĩtwo Efiraimu maciarĩtwo nĩ Joseph. Nĩguo Joseph aciarĩtwo nĩ Jakubu. Nginya hau Jakubu nĩ rũciaro rwa kaigana? Rwa kerĩ. Mwathani arogocwo. Jakubu aciarĩtwo nĩ Isaac. Nĩ rũciaro rwa kaigana? Rwa kaigana? Isaac aciarĩtwo nũ? Atĩ nĩ Loti. Mwathani arogocwo. Andũ aya no magũthekia atĩ Loti nĩwe waciarĩte Isaac. Kando naigua Loti na hau thutha. Mwathani arogocwo. Ũguo Efiraimu nĩ rũciaro rwa kaigana kuma harĩ Ifurahimu? Nĩ rũciaro rwa kana kuma harĩ Ifurahimu. No irathimĩro-inĩ rĩa Efiraimu na Manase, ithe nĩ ahĩngĩcithanirie moko akĩmarathima. Na akĩmarathima ahĩngĩcithania moko, aimini gukawe Jusufu akĩhingũria maitho akĩmwĩra baba, guoko kwa ũmotho rĩ wa kũigĩrĩra mwena-inĩ wa ũrĩo, na guoko kwa ũrĩo rĩ wa kũigĩrĩra mwena-inĩ wa ũmotho. Akĩhingũria maitho kana nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka atĩa. Tondũ kĩrathimo gĩkĩ no kĩahĩngĩcanĩire harĩ Esau na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, mwana wa rwendo nĩ mwana wa rwendo. Mwana mwende nĩ mwana mwende. Ona ũngĩgeria kũgiria mũciari ende mwana ũcio ndũngĩho. Mwana ũrĩa wendete, ona ũngĩgeria kũmwĩra kwĩra nyina mwana ũyũ waku ti mwega, alafu areka thiĩ ũrore ciaku. Mwana mwende nĩ mwana. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo ta ũyũ rũciaro rwa Ifurahimu Ngai witũ arwendete naguo.
wendo uria Ngai witu arekereirie iguru ritu utukinyirire ta uria wakinyirire ruciaro rwa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kuri na wendo muingi muno Ngai akwendete naguo iguru riaku, na wendo ucio niguo utumite ona we ngoro yaku wiigue ni rirĩirie kwenda Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini gatha iria Ngai witu egutuiguirira tondu turi ciana cia rwendo. Mwathani arogocwo. Turi ciana nyende, thino iigue kana yage kuigua, ithuĩ turi ende tondu nitukwiriirwo mutharabaini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati titheru ningamuiguira tha. Uguo niguo Jehova. Uguo niguo Jehova. Mahoya ni macokie kana ti macokie? Hindi ya uru Jehova ndekwaga gutuiguirira tha. Hindi iria tugukorwo twi nduma-ini Jehova ndekwaga gutuiguirira tha. Tondu uria twigiritanĩtie nake na uria twĩtanĩtio nake ni mwana wa rwendo wa mũmwe wa Ngai Ithe, na ndiwe turakaira nigetha tutuike kuiguirirwo tha mahinda maya kuri na ruo na mahinda maya kuri na thina. Mwathani arogocwo. Uguo tero ucio muriganitie we wi mwana wa rwendo, na kiugo gia twira Ngai ni egutuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Andu ahutu ni oru. Mwathani arogocwo. Tero ucio muriganitie mundu muhutu ni muru. Alafu ona mweru akoragwo muco. Toigai uguo na githungu. Agere man agere Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mutikahute ngoro kana meciria. Miliona yahuta ndukahute ngoro kana meci, tondu wi mwana wa rwendo na Ngai acoketie ihoya ritu kuma rucini rwa muthenya wa umuthi ati ni egutuiguirira tha. Uguo thini githingitha Ngai ni egutuiguirira tha. Thini kierekerio mirimo ya ruo Ngai ni egutuiguirira tha. Tondu turi a kirathimo kia Ngai, turi a kirathimo gia thakame ire raitikire mutharaba iguru, na Ngai aruthiriria thakame ya muriu mutharaba-ini ukonekera ho ukaiguirirwo tha. Mwathani arogocwo. Uguo ni ukuiguirirwo ki? Uguo wi muiguirire ki? Itikia wi muhotanire na wi muririkane ni Ngai. Itikia wi mukwire mutharaba-ini na witikie wi mwana wa rwendo, mwana uiguirirwo tha. Na ni thengio kwi Ngai ni gukonfirm undu uyu ati titheru ni uguturuirira, titheru ni ugutuhotanira, titheru ni utuoheire mehia na mawaganu maitu na ugaturirikana tondu turi ciana cia rwendo. Oguo Efiraimu endetwo noguo na ithuĩ twendetwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kĩrathimo gĩkĩ kĩa Efiraimu no gĩakinyĩrĩire Efiraimu, na nginya no mũthĩ ũyũ akĩheo bũrũri ũgĩtwo Efiraimu. Na waingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũiguaga gĩgĩtarĩria, ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũiguaga gĩgĩtarĩria ũhoro wa bũrũri wa Efiraimu ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo ni arathimirwo werũ-inĩ, akĩrathimirwo mĩgũnda, akĩrathimirwo irĩma, akĩrathimirwo tonga wa mĩthemba yo, tondu ni mwana wa rwe. Na ithuĩ Ngai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ aratũrathimĩra ũhonokio, aratũrathimĩra wĩhokeku, aratũrathimĩra ũgitĩri, na Ngai agatũtigithũkania na kĩhumo kĩa Esau, tondu Esau ni agũtarire. Tero cio mũriganĩtie Esau ni agũtarire. Tariũ Esau arĩa matanoka magoka muthenya wa mũico na moka mahũmĩte na magaikara haha ati mwambĩrĩirie atia, mũkinyĩtie kũ? Bwana asifiwe sana. Muthenya wa mũico kamona ha ndũkĩngaĩre
kirathimo kinyinyi kiria urathimitwo nakio. Mwathani arogocwo. Na Esau ndathia kahora. Esau ndathia ki? Athia atengerete. Na ni athia agiteaga indo kibeti-ini akiungana. Ni haraka ya gutengerania na kirathimo. No riri kirathimo kiria kirathimirwo Jakubu nakio kia mbere ona gutekumakania kio imite ha na kionekete na njira iriku ni gia confirmirwo ni Ngai. Ndungiiganana na aria mari nja ya itura, ndungiiganana na aria matari kigongona-ini. We kirathimo giaku ni gigutherema na gikure kuringana na hinya wa Ngai witu. Mwathani arogocwo. No rarathimwo tondu wi mwana wa rwendo. Githĩ tiguo maandĩko matwĩra? Ciana cia rwendo nĩ irathima, na ciana icio ona gwaku mũciĩ nĩcio ihithagĩrwo kanyamu ithe atoĩ. Nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ John nĩ manjirĩra na nyina. Bwana asifiwe sana. Hagakoragwo he kamũkorogo gaitumbĩ na gatarĩ gaitu. Ugai ameni. Na ndathie kuya kau gaitumbĩ ngero we tigana na gaka ka mwana ria gaka komu athuri agima maria tondu ni mwana warwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtũthurĩra indo ciothe njega tondu tũrĩ ciana cia rwendo. Mwathani arogocwo. Tondu tũrĩ ciana cia kĩ? Cia rwendo. Na Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Tatiga ũigue ũhoro ũngĩ wĩ haha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Wĩhandĩrei inyamũ cia gwĩkĩra kĩmenyithia njĩra-inĩ ona mĩtĩ ya kũmũtongoria. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ngwĩyethera mũtĩ wa kũndongoria. Nĩ ngwĩyethera rũthanju rwa kũndongoria. Uga na hinya. Nĩndĩramenya kahinya kau ũrarega kũhũthĩra nĩ gagũkũinũkia. Ũguo Ngai no egũgũtongoria. Nĩ ngwĩyethera rũthanju rwa kũndongoria. Rũthanju rũrĩa tũkwĩyethera rwa gũtũtongoria tũtigethe rũthanju ruogomu, twethe mũtharaba tondũ nĩguo ũgũtũtongoria. Mũtharaba wa Jesu Kristo nĩguo ũgũtũkinyia kũrĩa tũrorete na kũrĩa tũthiĩte. Ndũgethe rũthanju rwa kanitha, ndũgethe rũthanju rwa mũtungatĩri, ndũgethe rũthanju rwa family. Etha rũthanju rwa Jesu Kristo rũrĩa rũtarĩ hĩndĩ rũgũcenjia kana rwĩke atĩa. Mwathani arogocwo. Mũgakĩrwo roriai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari. Tera ũcio mũriganĩtie niĩ ngoro ĩno yakwa ngũmĩroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Njĩra ya gĩtwari ĩringithanagio nĩ Isaia na njĩra ya gũthiĩ Gologotha. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra ya gĩtwari nĩ ya gũgũkinyia mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩra ĩno nĩyo tũkũgera ariũ na arĩa ithe witũ. Njĩra ĩno nĩyo tũkũgera na haha nyona tarĩ ho andũ a kĩrĩa a kũrĩa mahoyaga makoiga roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire handũ hau. Nĩ mwaiguaga? Mwathani ĩno ndũmĩrĩri na nĩguo ĩ njega ma na andũ nĩ mahũtire. Ũmai mũinũke tũkonana rũciũ kĩroko. Bwana asifiwe sana. Haya, roriai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari. Ũngĩroria ngoro yaku njĩra-inĩ ĩngĩ nĩ gũtebeba ũgũtebeba. Ũngĩroria ngoro yaku mwena-inĩ ũngĩ nĩ gũtebeba ũgwĩka atĩa. No waroria ngoro yaku njĩra-inĩ ya gĩtwari ũkumĩrĩra Gologotha mũtharaba-inĩ na ũkore wĩra nĩ warĩki. Ũguo tũrĩa toranĩrie na tũrĩa hotanĩre, na nĩ Jeremia ũraria. Na haha arĩtie mũno thĩinĩ wa Jeremia nĩ harĩ ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Atũmwo. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roriai ngoro cianyu njĩra-inĩ ya gĩtwari. Naguo ũguo nĩ ta kuuga o njĩra ĩrĩa mwagereire
mugithie garuruka we muiritu uyu mwari wa Isiraeli garuruka ucoke matũũra-inĩ maya maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ugaruruke urugame njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire, ugarurukire njĩra iria ikwagĩrĩire, urumirire njĩra ya gĩtwari nigetha urungĩrĩrie njĩra ya Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 22 karoiga atĩrĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũũra ũriũngaga ũũ na ũũ, we mwari ũyũ ũhutatĩire na ũgacoka na thutha. Bwana asifiwe sana. We ũhutatĩire na ũgacoka na kĩ? We ũhutatĩire na ũgacoka na kĩ? Tarekei tuge ithuĩ tũtigũcoka na thutha. Ithuĩ tũtigũcoka na thutha. Na tũtikũhutatĩra Ngai. Tũtikũhutatĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Ndiĩ koiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ. Na haha atumia no megũthe gĩthũri. Ũrĩa mwegũthaga gĩthũri maita matatũ nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia. Haha nĩ gĩthũri gĩa gũkena. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ rĩ Jehova nĩ athondekete ũndũ mwerũ gũkũ thĩ wa atĩ mũndũ wa nja niwe ũkagitĩra mũndũ mũrũme. Mũndũ wa nja niwe ũkagitĩra mũndũ. Jeremia arakĩaria ũhoro wa gũciarwo kwa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na kiugo kĩa Ngai gĩtaũragwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Mũndũ wa nja ũrĩa wĩ kuo niwe ũbatiĩ gũkorwo akiuga mbu na akiugĩrĩria igũrũ rĩa mwana wa kahĩĩ. Tondũ mũndũ wa nja akuagĩrwo mbegũ nĩ mũndũ mũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ wa nja nĩwe ũbatiĩ gũkorwo na ruo akĩigua mbegũ ya kahĩĩ ĩgĩikio kĩhiko-inĩ kĩa arũme kwa arũme. We nĩwe ũngĩmĩgitĩra wĩ mũtumia, na we nĩwe ũngĩmĩmenyerera. Athuri ona moiga mbu ya athuri ndĩiguĩkaga tondũ yugĩkaga yũragĩra haha ũguo mĩmero. Bwana asifiwe sana. Toiga mbu mũndũ wa keyboard. Tarũgama hanini. Nĩ keyboard kana drum set. Toiga mbu. Pastor Lucy tarũgama uge mbu. Nĩrĩ kwĩra iguĩka. Na arũme ti gwĩtua. Bwana asifiwe sana. John toiga mbu. Mwathani arogocwo. Ya John na nĩtamĩrũria rahuha. Toiga mbu mũrũ wa ithe witũ. Rũgama uge mbu. Kwanja wewe mũraihu ũmenye yahota gũteithia. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũka hũthĩre kiugo kĩu niwe ũbatiĩ kũgitĩra mwana wa kahĩĩ. Niwe ũbatiĩ kũrũĩrĩra mwana wa kahĩĩ. Mwathani arogocwo. Taririkana ng'aragu yagĩire kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Samaria. Atumia erĩ makĩnyitana makĩrana, ruta mwana waku ũmũruge tũmũrĩe. Bwana asifiwe sana. Na ciarĩ ciana cia tũhĩĩ. Mũtumia mũkĩigua agĩteng'era na akĩruta kana gake tondũ karĩ gatungu na karĩ gathaka. Maandĩko moigaga magĩgatinangia magĩka. Ũyũ mũtumia mũũgĩ akĩmenya ngũthiĩ kuugĩra mũthamaki kĩ. Bwana asifiwe sana. Kana kau no gagakĩrĩirwo. Taririkana ũũgĩ wa Suleimani. Mũtumia ũmwe agĩkomera kana gake gagĩkua, agĩgacenjania. Atumia nĩ moĩ gũcenjania mũno maũndũ. Nĩ macenjanagia Mwathani. No ti agũkũ Theophilus. Agũkũ Theophilus nĩ ahonoku. Mũtumia ũyũ kana gake gakuire, mbu yake yaiguĩkaga gũkoneka tarĩ kũigĩrĩ, na kana gake tarĩ ko geki ke muoyo. Tiga nĩ ũũgĩ wa Suleimani. Bwana asifiwe sana. Ũcio wakuithĩtie kana ngĩinũkirie kau ke muoyo. Tiga nĩ ũũgĩ wa Suleimani. Ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, mũndũ wa nja nĩ ahetwo hinya wa kũgitĩra mũndũ mũrũme. He hĩndĩ ĩmwe twathire handũ na Reverend kũrĩa twagũrĩte mabati maya haha Rũirũ. Tũgĩkora mũthuri wa kũu arumĩtwo nĩ mũirĩtu neighbor. Nĩ waririkana? Mũthuri arageria kũma
ndukonumanie ni ndibarika mutumia akinyita nguo ndakwira ndukonumira muthuri daimon no cindwe we ungithikiriria uriku muthuri ndaraiguika no araria mwathani arogocwo tondu mbu ya mutumia ni ikaga atia aya ndikane turatorana mbu ya mutumia ni ikaga atia ni igwikaga na ni thikagiririo tarora mundu wakuire wetagwo John Njoroge Micuki hindi athakire na atumia ngiro makirurungana marorete wabici gwake makiugaga mbu ni kwihithe hithi no rume wake ikarire acuthireirio guo kana ni mathi ndie kana turato kana mutiare kuo toko mwari raini ni Pastor Lucy uthie kugiriria the late Bwana asifiwe sana buya mutumia ni ikaga atia ena kuo guthaithana kwa mutumia mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ni gwikaga atia uguo atumia arahukai nigetha muthaithanirire ruriri na muthaithanirire bururi tondu mbu yanyu na maithori manyu ni ikuiguika kuri Ngai oguo iguikaga kuri athamaki Bwana asifiwe sana ona kuri Ngai ni egwika atia ati mundu wanja niwe ukagitira mundu muru korogo kwina atumia ngatha mangioiga amen no aya ni atumia ahonoku matari maundu maingi Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana ndirenda kuga guthaithana kwanyu kuhoya kwanyu gwitana kwanyu ti gwa tuhu ni gugukinya iguru kuri Ngai no ria mukwira Ngai muri atumia ona turi arume twi thutha wanyu na twageria kuga mbu no igwe itiroima guciaro meitireka atia George na we muini taruga mauge mbu uga na hinya githe ndoigwa hari kaundu etigitie ni mbu ya mundu wina itheru mbu ya arume kuagwo ni ithe mwathani arogocwo no mbu ya mutumia angitagira moko ha Pastor Lucy na we nyitira mwenyitaga oni uguo ni ndio nikituma atumia moige mbu Bwana asifiwe sana ona ngithie kuguthwo ni muthuri enyite haho igembu aikarite uguo mwiraga ngutha ringi akaguthwo mwena uyu ngutha ringi akaguthwo mwena no aroiga ki ndagutiri kindu gitigirite mbu ya mutumia ta mundu murume tariu wako ingiuga ni ngumuhutia akae ni guthenga ingithe ingiuga ni kuhoya tukuhoya ti bara yuma tono nginya ugerie kugarura mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ngenda gutua mbu ino mathaithana rugamai na iguru atumia mwathani arogocwo rugamai na iguru inyuothe ambararia moko maku na iguru wire Ngai ta uria uturaga muoyo he hinya wa kugitira kirindi he hinya wa guthaithanirira bururi he hinya wa guthaithanirira anake aitu na athuri aitu he hinya wa guthaithanirira na kugitira mundu murume thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru Bwana asifiwe sana Daudi agitirirwo ni Mikali mwari wa Saulu nari wakura ari wake katigo mandiko matwiraga tigwo mandiko matwiraga akuwirwo na gikabu akihitukirio ndirisa muthamaki akihonokio ni mutumi mwathani arogocwo tariu atumia mangikwenda ona maria kurimia mabuti ni watongo na wi muhunjia na atumia aria makwendete ni mabuti marima na marihagwo igana riri muthenya Bwana asifiwe sana ndio kana turanyitanira na mutumia angiguthura angikugira mbu mangi tawi na ingikora guku kwi bara ndungane na atumia mambie kuga mbu ingitua nguthia kuruta mpesa haria rugongo mwanoga ni kuga mbu ndico tondu mbu ya mutumia ni thengagirwo uguo noguo Ngai ayukagia mathaithana manyu na ndukahe kwĩira
na ndukae kwinyarara na ndukae kwihuthia na ndukae kwimena. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nie no nie mundu rume mwanya tondu ngiuga mbu we riu ati ni wanirira muno nguga maita matatu ma yaku tondu muhu toigai nani njuge mutiuge mbu atumia aigue ni mbu tu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ungiuga mbu no thaithane Ngai ni egukuigua. Mbu itu ya muthenya wa umuthi ni mahoya maya turi thiini wamo. Kugitira mundurume muthenya wa umuthi niwe ohetwo wathani ucio na niwe wina hinya ucio. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ni undu ri Jehova ni athondekete undu mweru guku thi wa ati ni undu mweru thondeketwo ni Jeho. Uguo ni mugitire muri atumia. Taritara kia inde mwire taikorohetie kugia na musakoi gutuike kwina hujia maroka kunyitwo aria mararegana na hiko cia rume kwa rume. Ndio ingikode wa mbere mugiuka haria posti mugebu reke inde muhethiri mugikaigwa ni tweka atiri. Bwana asifiwe sana. Murugame hau na misigara thukio mutigathie muthie na mbere na kuga ki mugiuga mbu hau hinguragirwo murango wa na thutha. We tuondorei makerere hapa tondu mbu ya mutumia utiri mundu miende na ikagirwo hinya ni Jehova. Kati mandiko hayai legithe ti mandiko na ni Jehova thondekete undu ngimwe. Uguo noguo guthaithana kwanyu kuraiyukio ni Ngai, noguo mahoya manyu maraiguo ni Ngai. Tero cio muriganite ni ndamenya mbu yakwa ni ri hinya na ni Jehova thondekete undu ungi mweru guku thi wa ati mundu wanja niwe ukagitira mundu murume. Rugamai na iguru inyuothe. Thank you Lord. Ngai we Ngai ni thengio ni tondu no atu confirmira wira uria twaruta muthenya wa umuthi no tuguthii na mbere na kugitira mbeũ yaku, no tuguthii na mbere na kugitira wira waku. Ngai ni watumenyithia ati turorie ngoro citu na iguru njira-ini ino ya gitwari. Njira ya gitwari itumagiriria Golgotha, njira ya gitwari itumagiriria mutharaba iguru. Ritwa riaku rirotugira Ngai, na tondu ni uritha ni watwira tondu turi ciana cia rwendo, turi ciana ciendetwo. Ngai ni watu confirmira ni utwendete waiga ni ugutuiguirira tha. Nikio twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru ni tondu ni ugutuiguirira tha. Ni thengio ni tha ciaku Ngai, ni thengio ni hinya waku Mwathani, ni thengio ni tondu ni watwira ni ugutuiguirira tha. Na waya Ngai kigongona kiama tugomanite kigongona-ini giki nao, leke mathaithana maitu magukinyirire, leke mukayo witu ugukinyirire, leke kuhoya gwitu gugukinyirire. Na tondu watwira twi ciana cia rwendo, wendo uyu muthamaki ndukareke unyihanyihe. Na ithuĩ twambararia ritwa riaku twiga ni itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na twiga we niwe Ngai witu, na we niwe mwihoko witu, na we niwe gikeno gitu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ta ndungata na ngombo ya wira waku ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici. Marithio matungate no mamenyerere, mahe hinya no mahotanire. Ngoro ciao ndaciarĩria ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ngĩciĩtĩria thayũ na gĩkeno. Reke meciria mao matige gũtitikania, nigetha nĩmĩ ciao ihote kũgitĩra, nĩmĩ ciao ihote kũrangĩra na njĩra ya gũthaithana na njĩra ya mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari na ndungata ici ciothe igomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai marĩithie umatungate no mamenyerere.
tuhe hinya wa kugitira kiria Saitani arenda kunuha. Saitani arenda kunuha mbeu ya mundu murume, no ni tuhetwo hinya wa kumigitira. Ni watuhe hinya wa kumigitira, ni watuhe hinya wa kumiruwirira. Jehova ni tukumithaithanirira na ni tukumikura kuria rikitio ni daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ugai amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Toigai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. O inyuĩ mũrona mũkĩhũtana mathaa kana na ndagĩka, no inyuĩ mũrĩ gũthaa thikũ 40 dry fasting, no inyuĩ mũrĩ ambata kĩrĩma thikũ 72, no inyuĩ mũrĩ ambata kĩrĩma 40 nights and 40 days iria Musa ambatire kĩrĩma. Gũtirĩ mũndũ wambatire kĩrĩma kĩnene akera Musa thenga, tondũ ambatire 40 nights and 40 days. Mwathani arogocwo. Naguo werũ wake warĩ mwarie na warĩ mwaramu na thikũ cia mbere 40. Bwana asifiwe sana. Thikũ cia mbere cia Musa 40 ciarĩ cia gwĩtigithũkania na kĩhumo kĩrĩa kĩamũrerete. Nĩ tũkũrora ũhoro ũcio nigetha tũgĩthiĩ na mbere na mahoya na ithuĩ twĩtigithũkanie na ihumo citũ. Mwathani arogocwo. Tokorwo ngĩrĩ mũhonoki mwega, tokorwo ngĩrĩ mũndũ wa bata, no kĩhumo gĩaku nĩ gĩgwĩtagia. Bwana asifiwe sana. Na he harĩa gĩkwanĩkaga, no kĩu no gĩthomo tũthomire andũ matarĩ ahũtu mũno na andũ matarĩ anogu mũno, tondũ ndikwenda gũgĩitanga hinya mũingĩ ũcoke ũkorwo ndũranyita nĩ gũcũnga ũracũnga. No kuwe karamu na karatathi. Bwana asifiwe sana. Karamu na karatathi kana karamu na ibu, kĩrĩa ũkuwe na kĩhũthũ ũkuwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai atũhe hinya wa kũgitĩra kĩrĩa Saitani aharĩrĩirie gũthũkia. Kĩrĩa Saitani atuĩte nĩ egũthũkia mwana wa kahĩĩ, Ngai woiga nĩ ũhete mũndũ wanja hinya wa kũgitĩra mũndũ mũrũme. Ũguo hinya ũcio tũhete, Jehova nĩ tũgũgũteithia naguo. Mathaithana maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rekererie Roho Mũtheru nigetha andũ aya manyite na maelewe maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ithuĩ nĩ twamuohora, mũthiĩ na mbere. Mathaa maku ũngĩona nĩ makinya, umagare kahora. Mahoya ma hwaĩ-inĩ tũkameka rũciũ mũthenya wa Tuesday na tũkamekĩra o gũkũ kanitha-inĩ. Arĩa matuĩte nĩ mekũrara no mathiĩ na mbere na ũtugi ũrĩa Ngai witũ amahete, na mwĩ gũkũ mũtikaigue mwĩna thĩna, gũkĩra gũthaitha Ngai, kũhoya Ngai, gwĩtana, tondũ nĩ wakĩigua wĩ mũndũ wanja nĩ ũhetwo hinya ũrĩkũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone atumia nĩ makoragwo marĩ aingĩ kanitha, tondũ nĩo mahetwo hinya wa gũthaithana, na mathaithanagĩrĩra thamaki, magathaithanĩra mũndũ mũrũme wothe, na magathaitha Ngai na agatuĩka wa kũigua. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mũtikĩrũgame nĩgetha tũkĩheo rwĩmbo rũmwe haha nĩ George ngĩrĩkĩrĩrie. Na hena tũmaĩ haha, nĩ gacai kana nĩ tũmaĩ? Hena gacai noguo na kamũgate. Kana mwanyua gacai na kamũgate tũcoke tũrore kana nĩ tũkũhota kuuga amen na hinya. Tanyua icai nyone ũrĩa mũgũikara ngũmuohia harĩa gate-inĩ. Ndona mwĩna hinya ndĩmũcokithie. Tuthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Katigwo Pastor Lucy. Ngai amũrathime. Ke tũhoere gacai George. Ke tũhoere cai. Gũkũ ti Gĩkũyũ-inĩ atĩ kũrĩa kwĩragwo atĩ ũrĩa ũrugire nĩwe ũkũhoithĩria. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũyũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũyũ. Ndaũtua mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndungata ciaku ikĩhũthĩra cai ũyũ na mũgate ũyũ, ndaũtheria na ndawamũra. Ndaũnengera na moko-inĩ mao na ngatho, nao mawamũkĩre na ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngĩenda maũndũ mega, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.